na mundu gwitwo Moi na tuyiko tukiriria maundu matiganete na riu nitwingire ikereka rito ria gatatu guku niko Muthingi TV turamemerekia kuma guku mucii munene wa Kenya Nairobi na ningwiraga mahinda mothe ni nawe twacemania na ujite Kariuki wa andu ati ningukorwo ngitika thaa ici uguo ni mathaini ma thaa ithatu ikahitukia o ndagika cigana na ndagika 20 ni gukiuga ati thaa inya tigia ndagika 40 na nitwakingire kereka-ini ritu ria gatatu ikereka ria gatatu ni rio ngwiraga ni ikereka ria rikoro rugamirwo ni kambuni nguthi ya wendia wa mabati ario kambuni ria yuwikaine ta Atlas Mabati ni andu aria makoragwo makwenderia mabati maria makiagiriire na we urakorwo ukitabania kana ugika mihango yothe ya kugura ona kana gwaka itikira gutigirira ati ndwarania na andu megwitwo Alphas Mabati tugithiaga na mbere nigukuhe namba ciao cia thimu kana o Atlas sorry tugithiaga na mbere nigukuhe namba ciao cia thimu ririkana makome kuri mwena wa Ruiru barabara yuwikire ta Committee Road thutha wa kinyiro kia maguta kia Rubis Petrol Station koguo ndugetikire guthira mitambo nigukuhe namba ciao o tugithiaga na mbere andu moikaine ta Atlas Mabati na makwendagiria mabati ma mithemba yothe kuma mabati ma box profile mabati mothe mari urabatara na ningi nimeka kindu gigwitwo delivery countrywide koguo mahurire thimu namba ndigukuhe thimu kwa kahinda gaka no tugithi na mbere na tabariro nigukuhe thimu yao na no ukorwo ugikiaraniria nao ndakwira ringi makoragwo mekure mena wa Ruiru na makiria barabara-ini yuwikaine ta Committee Road thutha wa kinyiro kia maguta gia Rubis Petrol Station namba cio cia thimu ni gukorwo ngikunengeria tugu ndakwira no mbere ndaya ndenda twambiririe kana tukorwo tukeriria uhoro wigie kindu gigwitwo guthaitira mwa meciria ni undu wonekanite ukorwo wa banjira nene meciria ikiongerereka guku bururi-ini riu ona andu makirigwo gugucoka guthiete na mirimu ino ndirenda kumenya ina andu agima ina ciana ina athuri ina atumia tugucoka turore nako ukumenya ati kana wina murimu wa meciria hihi kwina kihonia macio mothe ungijuria no ne mone gugutariria mushtu gwitwo wa irimu wa muthomia hani ukora gitutariria na njira ithiranite karibu sana. Thank you. Good morning. Morning to you. Kwero atia. Mte na uru. Mto kwena thayo. Good. Na kwena kariyo muthi. Burari kurerikana ndirire. Yaje huwa huiti uguo. Na gaino mwega ni ndwashia nama. Because I know it has been bothering all of us. Yes. Ashiari. Nirajirite ni uraka. Ndikana warikirie to nikindenda gwire horo iye andu megwitwo Atlas Mabati. Nigukuhe namba ciao tondu andu makome kuria mwena wa Ruiru barabara-ini yuwikaine ta Committee Road thutha wa kinyiro kia maguta kia Rubis Petrol Station no gikinya ku andu ni merekira andu kindu gigwitwo countrywide delivery na marakwenderia mabati ma mithemba yothe na thogora wa muko waku ndigwikuhe namba ciao cia thimu tugithiaga na mbere ni na mwiyo tuhe namba na gya tota ko tukianya na Atlas Mabati na tota kugura mabati na ushuga mithemba yothe ni kuga ni jeni mithemba yothe order tiles ni mekuhe na dekra ni mekuhe na box profile good, that is good. No ciothe okay no handu hagenagia muno hau ha delivery meka country mtu akinya ko delivery makinyagia ko delivery no weka antere he murata ko igana witagwo Mwangi wa Murugi aikana ukotie kunu no tie kunu no Kenya no ndokende kumenya tie kunu mena kada ito aizo ya kudoito mitahato aizo ni ureka graphics guko okay kwa mitahato petronge barabara cieko ni megukinya karibuni sana ndendo githie murori witu rucine ruru namba cio cia thimu nikumunengeria o tugithiaga na mbere githie murori witu rucine ruru muthi ndenda twari horo wigie kindu gigwitwo guthaitira mirimu ya meciria. Thank you muno karibu sana we murori wa Muthingi TV rucine rwa umuthi kuma kwirigana ndina thayo na muthenya wa muthi twari horo wa murimu wa meciria uria urakorwo unyitete andu aingi muno na twari horo wa murimu wa malaria kana murimu wa kana wa nda kana twari horo wa murimu wa meciria nikuga ni meciria twari horo wa mo tukiari horo wigie murimu kana murimu wa meciria ugati murimu wa nda ti murimu wa malaria na ti murimu wa kurio ni mutwe kuga murimu wa meciria ni kuga atia nkuga atiriri ni it's a disorder kada undu utuma ukorwo uri we no ndureka maundu batu ukorwo ukimeka tondu ni murimu kwagwo utirigitwo ni kindu githiini waku na kindu kiri nja gikaingira thiini waku correct toguo horo wa riri murimu wa meciria kana depression ni murimu urehagwo ni maundu maingi umuthi ungi uragwo urara malaria tondu numiro ni rwagi niguo uriwo ni nda tondu ugi na food poisoning correct
no mũrimũ wa meciria nĩ maũndũ makuanĩtie magũthumbũra magakwagithia thayũ ũkaga ũtuĩka nduati ũrĩa wagĩ gũkorwo ũtuĩkĩte watuĩka kĩndũ kĩngĩ na mũrimũ ũyũ ndũ affected andũ aingĩ mũno especially nĩ ũndũ wa season tũkorwo twĩnacio in the near past ona kuma hĩndĩ ya covid then tukiuma covid tũroka ũguo turahorera hanini economy ningĩ irarehe maũndũ meho tũkĩte ningĩ nĩ floods so everything around us nĩ la cause stress because mũrimũ meciria tugaga nĩ stress because the main cause na stress nĩ kuga atĩa stress nĩ kĩndũ gĩgũkũhinyĩrĩirie kĩndũ gĩtũmĩte ũrĩbatiĩ gwĩka maũndũ kĩndũ kĩragũthumbũra kĩndũ kĩrakwagithia thayũ gĩakinya handũ gĩgakorwo kĩrĩ too much in you ugakorwo nĩ into depression and mostly loss nĩwe ĩtũmaga andũ aingĩ maget into depression loss of what no lose wĩra waku no lose mũndũ wendete kana mwana kana ona mũthuri kana mũtumia kana mũciari no lose arata nwanyita no lose arata kwatirĩrĩ status yaku no lose wĩra rĩ nĩ eka atĩa nĩ acenjia no lose indo Rama arusi indo ciao hĩndĩ ya mbura mbura ĩno rĩ ũmenye ti kĩndũ mũndũ angĩ control ti kĩndũ mũndũ eharĩirie nĩ gĩgũka wanyita hau nĩ gũkĩra mũthenya ũmwe ũrarĩ na ngari ndũrĩ tukĩgwera gwire wĩnayo ona nĩ yagwa nĩ yathira nĩ gũkuo yakuo nĩ maĩ ũrarĩ na mũciĩ nĩ wakuo nĩ maĩ nĩ wanyita wewe mũndũ ũrarĩ na mburoti ũrarĩ rakite thaka muno ni arikio ni mai na ndarikio ni mai na loni urare halwa nyumba iyo so this loss causes stress to the extreme kwa mundu ke depressed na they not depression ile weta mundu andu menyaga winayo mundu gatamenye ura moinake anotice ri metemegi ndumenyaga ni depression winayo haya tuhe signs ya kiria tugiuga ati no ambie kuona signs cia mundu uyu ambie kuona mundu ni atuikite depressed ni ambie gucenjia ni kiacenjia ni muikarire ni murire ni mwikire undu signs so ita muciari no ambie kuona signs iria tugiuga ati wona mundu ena signs maybe your partner kana mwana waku ni ambie kugira into depression undu wa mbere ri ahona kuona gero withdraw oge mundu ja ku withdraw muno na ni mundu roy ni mundu rari outgoing ri aje we question that kind of a behavior undu wage no weka maundu in excess mundu uyu rigiona gatiri muno athuri ona muthuri ndari ba kunywa njohi no neja kunywa njohi kana ari mundu akunywa kamwe rwera ukari murebi ogacie ati ni besha ringihirie ati besha ringihirie ni maundu bara muingihiire thini wa muturire wake kwani mutumia ri ndarari mwaria kwana jaru kwaye niki muno from nowhere ndara nyo control hali alari nyaja ukwa too much on something na thini wa kuidrole ukari he mundu uraragia muno ndararia mundu urariaga ndarenda irio mundu uretha baga thera unoneje kuna ai nikeje kwihumbo juyo niketereka nona maundu macio these are simple and understandable signs iria cia mundu wa kawaida ndugoni nduthi thibitari ugathimwo maundu maya ni maundu maria kuona mwana waku agika muthuri waku agika mutumia wanjie kwiyuria ciuria onawe ni weta kumuteithia cause maita maria maije ndwatire tutimenyaga andu tu ni arwaru cause we think ni maundu macenjia thini wa their life so they're doing to their best nona akwa atiriri ndwati twathia nawe handu ndroka ho ngwenda ndureteire no ndio ni murimu wa meciria ura clip kahora nditamwata waku ri gasium nimutio ule wake no anyita na ngakweherera ai thiku ici nyaria muno ane ndo kwa ginenda kuongerera weight ndararia ai ni kuusera ku lose weight no anyita he kunyaria muno ni kumenya no anyita ndararia you see twageyoge ni just tukaja ku justify maundu maya tadu kata family kata ciari we start justifying mutugo we naguo ni undu wa tukeri uhoro wa kindu gigwitwo mutugo hari na kindu gitagwo
ndanakorwo hana mundu akiaria uhoro wigie kindu gigwitwo depression no mundu ciaragia depression in the perspective of drugs mundu wangirite into drugs akahuthira depression na akahuthira drugs akaingira into depression hari kiugo tugweteire na ni ugire mundu wothe ugeragira kindu gigwitwo thina wa meciria ni agia na kindu gigwitwo underlying issues underlying issues ici ni kaundu mundu ou uratariria ena underlying issue niguo kinya kunyua ena underlying issue niguo hurwo ni depression kana stress maybe ni muciko wao maybe ni maundu marionete maybe ni uria tunganite na muturire hana when you talk of underlying issues undu ucio o affectaga ate mundu akinye kiwango gya kuguthwo ni depression menyatiriri urundu wiho kana koretwo wiho good often niguo undu ko ni wa kuhinyiriria atugire atiriri depression ni stress niguo ni the main cause ya depression undu wa kuhinyiriria but you can't do it away save from it naturally mara stress they have been doing it for a very long time mpaka unafika mahali you're looking for a solution that you can be able to assume them and live your life. So what do kama nyama ushia pafu igeresha fagi utakuwa sawa maundu mothe kuna mekete atia mesawa umarete kwa niguo wauma waria muno ni wageria ko reduce the tension ya shie mushie good wauma we waja utoka extravagant waja ko reduce the tension but unfortunately you're not doing it together or fulfill your own joy you are covering up keodo kodo wale kia kunywa wachoka mushire will you get the same parents yes you will you get the same woman yes you will how worry issue eho but you try to use other means to make cover na hivi na come cover you deteriorate maundu-ini so depression clicks hala wale nakorale ethie pole pole ukamehenya hanyukia takata list ro atumira because remember waja kunywa drugs what happens you are using money mesha thira what will happen ukuingia into other behaviors cia kuiya utunya kuhenania aboroga mire hau mwanyita aboroga mire hau no uturi ate no abiru kugira behavior ni ingi tondu menye no wetha issue ya ukava mehia maya niguo kana ndo we mushi niguo fagi ni wakihefu ri ndiragura so basha thira gwika atia nabie gwetha kuri ukuruta mamiguo kwetha kabaya ite haria kari ukaiya niguo is that from home then from there you said now getting into the public yes wathi handuri nyota kwaje maheni no wale and then the person anatale mutugo wa kawaida depression can cause you to so many things egituma mutu wewe uthukite haya tukiri horo wa maundu macio mothe na hau no tugucokeria na ndenda tucoke turania atiriri how does the society view depression yatia tondu society now ni play a part hani na mundu wa mukago fiu ni andu kamuko ni arata kamuko ni family yake hindi ya ingira into depression the role of the society hari gutigirira ati mundu wina depression ni akoro agithaitira no utanatwira horo cio ni ndakora kana mwirori ni gugweteire ndakwira ati tugithiaga na mbere ni gukumenyithia uhoro wi andu emegwitwo Atlas Mabati ugetha kumahurira thimu na ndakwira makuru kuri mena waro barabara-ini ya Committee Road thutha wa kinyuro kia maguta kia Rubis Petrol Station no gukenia na 0743444419 kana 0743444418 ungikorwo ukimahurira thimu yo nimekuwa mwakana no ukorwo giteithikana ndakwira ni mekaga countrywide delivery na ndakwira wa mahurira na makirio magwetere ati namba ino waruta kwa Muthingi TV ni ukorwo ugiteithikana njira iria yagirire ya kuona ati discount mama 0743444419 kana 0743444418 ukorwo ugiteithika ni tucokererie ndereti ni itu society how do they abotigana na society tutanakinya society rita ni tucoke ha mushi maundu mamwe mabagia mushi na kihonia no mushi uriko no mushi ucio mwana ajeweka kiundu ri ngo ni anyitania na the long company correct
mwana na ndaenda kwaria muno ri mukoga ni kawaida yake. Yes. You start justifying life ya mwana uriku uyu. Number 1 hano ndo murathi na bethi ni wa mutulire umuthu udwati no na thimu ici tuhuthagira ici aciari aingĩ macitumĩra ta we yako reke ciana ciao ciĩikarie but they don't know mwana ũyũ rĩ nĩ aramũ put into another lifestyle atĩ menya mwana ũcio akaga ũndũ ũcio rĩ mwana nĩ mũrimũ ũkamũnyita gĩtũmi nĩkĩ wamwonia atĩrĩrĩ angĩkorwo ũndũ ũreka get to your phone ũguo nĩ your friend so ũthiĩ handũ-inĩ rĩ nĩ ũkahota gũthiĩ kũrĩa handũ-inĩ so mwenye ũrĩa ũkona mwana ũcio nĩ anjia gũthiĩ kũrĩa andũ-inĩ rĩ we ta mũciari nĩ ũkahota kũhanda mwana ũcio andũ-inĩ if you didn't train mwana ũkora andũ-inĩ kuma e mũnini hĩndĩ ũkawanya kũmũ withdraw kuma kũrĩ that team rĩ mwana ũgatuĩka stressed hĩndĩ ũkawanya kũmũ force eke maũndũ marĩa atekaga rĩ the child stressed mwana ũyũ rĩngĩ atũrĩte arĩ nĩ mũhe indo etie kĩndũ nĩ araheo kĩngĩ nĩ araheo mwana ũyũ hĩndĩ ũkamũima stress clicks. No natiriri troga it is good to be alert ta muciari kata community ithuĩ twĩkuo atũngona atĩrĩ ndĩrana ndwati ũgĩka ũndũ mũna ndũrawĩka I need to question you in a friendly manner ndiayo kũme ngwanjie karũgano watiriri ndwati na ndĩrona ũgĩthi harĩa rĩ ke kũrathiri atĩa ke mwahĩtanirie reke nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtararĩ ũrĩa ũrarĩaga nĩkĩ thikũ icio ũrĩ nĩkũ ũtukĩrĩirwo nanyita nĩkĩ thikũ icio ũrekĩra nguo igĩtorekĩraga what have changed no nyende ku understand at what have changed in your life gĩtũmi nĩkĩ tugire atĩrĩrĩ kũrĩrwo nĩ ũndũ no ũtũme ũgĩe na depression and actually it is the main thing ndũga rĩrĩ mũrimũ nĩ worĩrwo nĩ good health yaku nĩguo utume ukowe depressed kuzwali what really what next haya kule kwaga mbeca ri what next uko yakune ciola ri what next kwaga atari what next and all this ni stress area itwikite ere ikarerwo thiini wa kunya cause une murimu wina haya he mundu kuri atiriri age bracket ya kindu gigwitwo depression ati he no tene ni kwirikanaga depression no ihutirie andu ngania andu akiwa fulani mbeu njithi no riu ndu it cut across mbeu njithi athuri atumia itakwenda kumakania tukiri horo wa kindu gigwitwo age bracket ni kuga depression ikinyete handu ina andu othe ngigikwira ukumakia muno ona kana kanini no gatuke depressed especially mwana uroga na utuka depressed yet na in this way one way no I get kuma tension ira nyine nayo to ni aroga the mood cia nyina ri nicio mwana akuwaga correct no anyita mwana no mucenje environment ya tiriri uratira nake waru murehera mundu wa kumurera wena uru muingi muno tari na wendo thiini wake mwana ura put into an environment ndanyita kurathi atia good na thiini wake kweja kunyitana kikathi na mbere mwana ucio kwa neja kwena behavior singe ndari cukoro ciri ciake and that child can be depressed no anyita oka mwana tiri mwana akoma muno okuga inde ndo anti ni mwega muno and maybe next stress ya mwana ucio ena cio ekinye to an extent ndungi no toro ogena kaida koma at all before you think ni kolwa kwarogetwo ri kana kolwa arwaite ni rugari ni mukana kiria kinje giothe ri tababa yuria atiri the environment monocio ariri is it conducive and remember tibesha mono arenda mono ada attention and love so I miss attention and love na wenye uramuonagia cio wita nyina mono agatwika ni athira nega riri ni akido gi hold on to cause remember mono ena feelings yonake and by this time almost aja ukura pole pole akinya miaka iri wanaja gutuka mwana wina tabia tutai twa kawaida by the time mono akinya 8 years already nija we settle life yake either ni lock kaundu kamwe kamutulire wake kana
ahingũra to the extreme nĩ mwete mwana wakwa tantrums akoragwo nacio there is always a cause na mwana nĩ kwambia ku withdraw either ndakwahe maũndũ merĩ no a withdraw kana to the extreme mwanyita andũ he mwana wakwa arĩ mũhoreri but all of a sudden all of a sudden nĩatuĩka kĩndũ rĩrĩ atuĩka mwana rĩu wa gũthiĩ mũno ĩka maũndũ to the extreme way atĩ mwana ũcio na ũrakoraga arĩa irio thani ĩmwe rwati kũrĩa ararĩa ĩkwananga yes mwanyita mũno nĩ aragia ndĩracoka nĩ aja gũgũcokeria ndwecirie ũkũrakũrĩte kana agakorwo na ndũru ask yourself first nĩkĩ gĩko kĩra trigger maũndũ maya because everything starts from the mind tori horo wa mũndũ gwĩtwo mwana andũ aya angĩ arĩa tũngĩkiuga nĩ tondũ tuga gũtirĩ age limit age yothe mwana tuga nĩkĩ nona nĩ maũndũ ma mwana nĩguo hena mũndũ kĩnake wakinya age ho wĩtagwo teenager aenda wĩka ũndũ no nĩ aragirio but nobody want to understand this child well nĩkĩo nĩ njĩraga caria atĩrĩrĩ mwana agĩkũra rĩ be a present parent murore na maitho ma mwĩrĩ na ma roho coka ũmwarĩrie arafu amwarĩria rĩ tia ũtuĩka we nawe waragia mũthikagĩrĩrie wanyita thĩinĩ wa kwaria ũkũmũraria na mwana ũyũ rĩ we aria but rĩrĩa ũkinya mũthenya mũikare thĩ ũguo rĩu ũtuĩke matũ maku nĩ make arie maũndũ make mothe marĩa enamo na mũthikĩrĩrie never agĩe na solution cause angĩkorwo mũciari wa kuga tu na ndwĩragwo mwana ũyũ no get into depression in a very easy way cause nya handũ akaja kwĩũria atĩrĩrĩ don't I have life of my own don't I have a decision that I can make by myself nonyita auma aja akora rĩrĩ mware wang'ania kana mũrũ wang'ania rĩ nethikagĩrĩrio kwao and in that situation ya gwĩthikĩra rĩ mwana ũcio akaingĩra thĩinĩ wa meciria maingĩ mũno and that child is prone to depression easily tũkĩaria ũhoro wa rĩu mũndũ gwĩtwo family rĩu nĩ twaria ũhoro wĩki kana nĩ family how does the society judge mũndũ depressed one the society may not even know what is happening with this person gwĩria atĩrĩrĩ mũndũ withdraw rĩ what do people say nĩ etĩire wanyita who are the people the society mundu aje humba wega so says ni beshagire you get mundu aje kuria wega mundu kuria uru ni elemirwo as in it will always judge you with the situation area where uri no rure in this situation ni dele ekuru kudera nywa muno ri the next thing will happen ni either dekie baini emwe ndarakia raini emwe ri uga mundu tenyaru nyakinya guruka nditirevoru ya gutritira haha ti hakwaria ti hago nyitira mundu ni hago thii thibitari akahingirwo cause depression duati need ogesovwo ori we munini na it will actually heal how ne hoto kuigiraga this no hoto gukorwo is there cure ejuri kire direct yes there is ne cure eyo iha na cure eyo it has steps na processes tukire he mundu wanda notice all mwatere ni urashenjia so I bring you close to me we talk about it then I walk the journey with you by the time I'm walking that journey with you ni ndirakuonithia atiriri ni sawa you lost but there is still another chance of you regaining okay yes now your attitude will lead you to healing correct because depression ndugire mũrimũ wa meciria ũguo nĩ ndawa thibitari rĩ ũheagwo ndawa cia gũkũhoreria yes utarakomaga uhote gukoma utara kũrĩa rĩ ũgĩa na appetite no nyita hoti ndawa ũrĩa ujuga atĩrĩ nĩ ruo tondu doesn't pain depression does not pain atuga atĩrĩ rather does not hurt atuga atĩ nĩ pain ura treat yes kana nĩ handũ rĩguo ruo ti ruo mundu iguaga no discomfort roho wali nayo thĩinĩ wake because when you're depressed wona maundu mothe either ni mega kana ti mega either of the two good now what happens when you get to depression the worst part of it nelehaga maundu mangĩ maingĩ
mama otubalu waje kuigwa ruo mwanyita yes in the extreme ya depression ile ni waburu and hypertension kana ena asas kana ena blood pressure kana thia iguru muno kana mumu asuka ino clip la in yes mwanyita okona mutu nayo ni mutu throughout muwe rere ni guthukira na mutu ikambiriirie karugano kalio na hali thutha ayuka ke ukite ke yobite nwanyita good kogwo ri twali halo waririo muthi murimu wa mecia to treatire hali akiambiriria hali muci hali wambiriria tutwike ke brothers keeper sisters keeper friends who are real na ugatirire mundu cio ri one of the ways ukumu treat ni kumureha kuhi nawe mureha kuhi hena ndo mare magone kwiyaria ndageta kwiyaria ni ndo the fear of the unknown correct mwanyita ndo tusho go treat yate mutusho kumutira tirire when we wina fear of the unknown no when we mwinake nuge ulan tactics chako approach bodo yo kana wethe ndo ugituma umutrige kwaria maybe ni wetaragiria no ngumutwa kanitha-inĩ rĩ no arerie mutungatĩri yes no trust mutungatĩri gũgũkĩra we ungimutwara gwa cũcũ wanyu rĩ no mutrust gũgũkĩra we ungimutwara handũ hana rĩ wanyita we niwe atenda kwarĩria no arerie mũndũ ũngĩ angĩtrust ungimutwara mutarani rĩ nĩ ekũopen up niki mutarani ena tactics ciothe ena ujuzi wa gũtũmĩra point A B C kinyama kinya handũ makwa marĩ kĩndũ kimwe ndeko igno kana kwa simu atiriri ndaragia ndwaga maũndũ make niwe ateraga we niwe ateraga maũndũ make yes else if given a chance no ere mũndũ ũngĩ na ngĩndũra mũndũ atĩ na nĩ advice andũ mũno kamera atiriri when you feel it is too much on you open it up kule ucio we la trust nyendo kanjire kwaria thiwere higuka aria yes anakona mostly athuri ni makwa muno na ni ndo depression correct niki ndo batu kwira athuri ata ao kireke maragerera ito mineke the judge party ya alataya ndo muthuri atikagia atiriri I'm the head and the head has never fall nothing about mutorere you are prone to it utumuta utangegwa ona we muthurire open up haya twari horo wigi kindu gigitwo ti guthaita marimu wa meciria na maundu macio mothe nimo twayuka tukiriririe no tukiaragiriria horo ucio ne tuthi na mbere na kurania ha turugo horo wigi andu megwitwa athuri nio makorwo monekanite ukorwo mahutitio muno nikiye tungiuga ni mirimo ya meciria ne turageria kurora tukorania tiriri hihi no tuhote gutigirira ati no akorwo githaitirwo kumanagia na mirimo ino na nduga ne koregete ngini gya kuga ati no wagire na murimo wa meciria na ni ungiateithiririo tondu twiragwo murimo ungerigitwo no ukorwo kihora na njireria yagirire tucoke turanie kiuria kia riri ni akinya handu mundu ni onekana gukorwo family ndiramuigwa ti mundu wa kuiturura na stage ria akinya depression ni amunywa makiria eno yutruga already ni ingirite no tumwethere kaundu uguo tumweherie mundu ria already we depressed number 2 turania tiriri mundu ria ahego depression ni undu wa drugs 1 alcohol withdrawal symptoms ni ageria kwerania unyui wa dawa ici cia kurevia ni aremo na akaingira into depression is that case the same case ya mundu ria ugite depression kumanagia na kuria meciini kana maundu maria anacemania na muturire-ini kana tukuga depression no depression either ya drugs kana any other depression utana tucokerie kiuria kiu ni mwiroreri wa Muthingi TV ndathi ngimumenyithagia uhoro wigie kambuni egwitwo Atlas Mabati ni kambuni nguthi ya wendia wa mabati guku bururi-ini ari ndaikwira makoragwo kuria mwena wa Ruiru barabara-ini wikaine ta Kamiti Road thutha wa kinyoro kia maguta kia Rubis petrol station na nimekaga kindu gigwitwo countrywide delivery ya mabati nimeukurehera mabati maku haria uramabatara gugungenda kwaniria nao na njira ya uhuthu muno oya thimu yaku kana oya thimu yaku wandike namba ino ni 0743444419
ana 0743444418 wakorwo kiania na ni ukorwo giteithika na njira iria yagireire na makiria itemini ria gutigirira ati we urakana wakorwo githaitirwo na mabati maria magireire na makiria tha ici kuragithi na mbere na gukiura ni wega ukimenya ati ona mabati maria wagura ni mabati maria tungiuga ni durable na ni mabati ma ukwe warranty ugithi na mbere na gutabania mihango yaku tucokererie direct into depression le ni murimu wa muthemba uriku ti murimu urwaraga ukiraga uguo ukarwara niguo ni murimu ukaga gradually mundu ucio kunywa njohi neke tondu he mundu maria maramugia agirwo ni undu agio niguo aga wakwira orira njohi-ini nigetha anyue akome yes wahane tari onawe areciria ati okira ri ndakaririkana so rucio ninge gokira thina wa ninge niwongerereka itumi niki ona thina wa 10,000 no ni uranyuire 1,000 hwai hau wokira wina thina wa 11,000 yes so undu ugathi wikite atia weyakite yes but then the day wako aruzite even hope ya kuona ile 10 tondu urati 10 rwaretha kibao yes rami ona emwe ri handu ha miige ri ni gutumira aramitumira good onake wa kunywa bangi ri ambiririe nigetha kunywa bangi he undu wa mutirigire nigetha asobe up mind yake kana nigetha aje arevo muturire wake atie kuna maundu monagwo ni kawaida hatugaga atiriri mundu akanywa drugs ri ndakoragwo ari we anymore yes tondu ari under influence okay how influence no ri itemaru gwa kuona maundu ni sawa so without it everything is complicated yes koguo nginya tumire nigetha ke atia maundu bako mari sawa no then wako tumire maundu indo ici ri are you gaining or you are losing yes you are losing more niki ko need orute nigetha ugie good na in the process of kuruta ni horana so wali na stress no stress na ndona misovu na njira reire ati kure omwe duati hena mundu owe tungiri na chabera karuka gathumbura andeithie wathire kirafu utaithio ni njohi good okay so wale ga stress kalite ka kaundu gaka waina ko thina na nyumba gwaku na mutumia waku no ni wagatwara beyond waigirie mathina mangĩ thĩinĩ wa mathĩna karĩa so depression clips pole and as you realize rĩ ona we mwenyewe including your health is deteriorating every day ntami niki njohi wanyua rĩrĩa gũthũkia mwĩrĩ nĩ tũrambia kũnyua njohi ya mũcuba rĩ rwanyua kane ũguo ini rĩaku rĩrĩ ha nĩ tigarĩte ũtheru waku rĩ ũrathambaga nĩ ũrethamba rĩngĩ nĩmo muturire waku kwa wena nduri are you able to relate with people or the ciothe rĩ you have to use something to trigger you know kwa ri mundu wanyita so depression ogemegia into drugs it gets to the extreme and kuna solution ya mundu with drugs ni utoro rehabilitation center ambie kurutwo indo icio arutwo na aririo muno kwa thina rehabilitation le ni kwaririo ni atarani mathomeire maundu maya kunyitwo wega na kuonio wendo plus kurutwo indo ku detoxify maundu icio tumirite thini wa muturire wake na mundu tutuka mundu wa kawaida ringi kana gocokera muturire wake ringi it takes time kitura ni atiriri kituyuka tukite uguo twanite tutugutiriha thaici uguo turaria ri gicunji kinene na ndenda turirie andu megwitwo mbeu njithi ni maigirite into depression na makiria gikuyu-ini aciari mena ruo ruingi muno mbeu njithi aingi na ciana cio cigirite into depression tori horo wa kindu gitugwo guthaitira mbeu njithi me haria what is niki gitara kinyanira agikora ati niyo namba nene ya andu aria maigirite maundu-ini maya ma depression is it their daily experience ni maundu maria marona kaniki lifestyle mwana uyu ri athire thukuru twakoria ugithomo aitwa thukuru ni nyina atwa thukuru kwi maundu ma nyina I expect akuma kuri mwana uriku kuri mwana uyu no mwana athi kwa thukuru ningi akorangi the expectations are different
agitana nao so haha ena hinya ria mami na baba na hinya ria rata atang'ania nao no ndo karata ari mitugo yake nao ni yacenjia okay but emushi we want you to be the best thukuru even no matter what happens your friends don't allow you be the best because waigire no wa click tare ginya neru ntare njega ntare ya level yaku haya no warikia thukuru no warikia form 4 watoro college wa kukunya andu matwara ngari na kinya wendo kinya na muithikiri no na so the speed the peer speed and the peer pressure air cause mono tole mutole I want no I want ile kwa gotile remember kwa gotile kitu kiwala atengerania nakio na ndo echidia we mwenye age work hard towards getting it for himself or for herself ashioya ali age magetire na ni homo gutulire ati ni homo gwikora nginya no ingira into wishi wishi mituotari me kuhenania otuka fraudster otuka mundu wakinyana ni wabija otuka kidnapper ward cause you get to groups itumogie besha na ihenya nindu wakirathi kio da ukinyira hala gina obe ojithe makinya hando they are depressed because they were ni malegirwo they know our relationships you approach a girl I go snob no nyita okay approach one modrume na okay because of some reasons here and there then wakole okay yaga I want to prove this girl at the nini waregire we so you do everything possible although kama kiria hodo one halo mwe depression iko saga maundu maingi muno tuire waurerwo ri one ni wagatha thiini waku ukinya handu uka withdraw ukinya handu ukatwika extreme na maundu matari mega thiini wa muturire waku na mage extreme hari ithu ni mega no hari weti mega wa your health and even muturire waku na hari the worst ya kwananga actually it's not even the worst no wakinya muno kinya dunia ya kwanaga ido and the last part of it kwa mundu utamuoyo death mundu utamuoyo niki akoment suicide niki kodo niagirwo ni undu utuka undu shitageta ko kopuna guo tari naguo ni walegwo ni muiretu you cannot survive again ndugitura ringi no nyure dawa okue tutagitura nayo tore it is either of you dalikuo kana wakimuraga we rushini ruru ri twari horo wa kindu gigito na dereti no ndiku muno it is na ne dereti dai muno tondu no mwaka turani ishuria ningi muno tondu twari horo wigi undu wihotete ni undu gwoka ni undu wiho na ni undu rathi na mbere no ni undu wa kindu gigwitwo interest ya mathaa rushini no ndenda waririe mundu wi haha mutumia mwanake na makiria mundu igwite takinyite handu na ena stress na depression ena stress mathukuru ni macokire muthi aciari kimena stress tondu marari gucoka guthiete hemo muciari atuma mwana thukuru ndowe thukuru kuhana atia ndowe kana farafara ni njega kana thukuru ucio no kure ringi mundu mahanike aciari ingi urigo ritoro ria marahuthira ni to stress rucini ruru ungimera atia there is hope hena mwihoko ona kuhana gukuhana na haru umufata ko tukimenya atirere gutio ndo nomwe uma ngai na thutha odo wothe twina guo thiini witu ka tuonaga ngai ne involved mwana ko murakirie rocine athie thukuru by faith ate ko wathie thukuru ri utire handu harara momokete utire handu harari na thina na ko wari ni akoko ari mugitire mbere agitirwo ni ngai afona utania mari kuo ri ngai nake amateithie kugichacha na iriko ciana ici hayo ginayo we ona fithi dolari hena mwihoko halo stress no ri the more watu ka stress ogecirie horo wa mwana uyu it will cost you more go treat stress and by the way do at no yakomenya atirere go treat murimu wa stress kana wa depression is the most expensive thing otitagana modo dawa metu it involves a lot of things how to do you atirere okomuhe
Panadol 3 times 1 times 3 nä å rä ho now and then no tita kä ndå kä rathiä gä tira kä rä a kä ngä nä wanyita so to avoid all that rä nä tå tä kä rä atä rä we are here now it is done we å rarucire hena ngai å restoraga we å rorä irwo nä indo na kä rä a kä ngä ngai ena gä tå mi kä a å ndå o wothe wekekaga thä inä wa må tå rä re waku ä tä kia ngai na inyuä thirikari nyitä rai andå arä a morä irwo nä indo ona inyuä makanitha ona inyuä communities ia ciäkwo thä inä wa self help groups na the rest tå nyitä re andå aya marorä irwo na matågakinya handå ningä matå re o enyewe we need to support them and in all this tå tä kie ngai maå nä mekwagä rä ra. Depression is real, but it is curable. God bless you. Hauga kiugo kiu kana hauga kiugo kiu kia muthia ni ati depression ni maiku no umane ati no hote gukorwo kana mundu wothe wena no akorwo agigiteithika andu manakorwo andu aria twitaga living testimonies mundu wari na murimu na akahona na koguo gikondo ucio no hotekeke koguo ni wega nawe ugitige kana ndugetikire gukorwo ukiingira kana ukigia na meciria mariku muno niguo gutigira ati ndunakorwo ukiingira murimo-ini uyu ni thenya ikahitukia ndagika 2 guku kwa Muthingi TV na gitio kinene gukorwo ugikira gaturumo ndereti itu hau muthenya wa umuthi no gutiriha na kana gutiriha ni gukuririkania ati uragethi na mbere na gutabania mwako waku ndukariganirwo ni ati watu kugura mabati uthie kuria kwa andu megwitwo Atlas Mabati ukorwo ugikianiria na makome kuria mwena wa Ruiru barabara-ini ya Kamiti Road na makiria thutha wa kinyuro kia maguta kia Rubis Petrol Station no ungigwa ndungihota kumakinyira ni gukuhe namba cio cia thimu ukorwo kimariria ni cio 0743444419 kana 0743444418 okorwo kimariria ni megukoma igutigirira ati ni wateithika tukiuge ati thengio muno mundu gwitwo ti wairimu wa muthomi ugitikira ukwanania hamwe na ithu no tugutugania ati murimu wa depression ndugetikiria kunine na mbere ya kana iguru ria macio mothe ni ati gutiri undu umaga ngai na thutha hau tu icio ndikuongerera na ndikuruta muthenya wa rucio ona ngai agitukinyaniria ni tucemanio haha mathaini orota maya ona ngai agitukinyaniria tukorwo tuikiaraniria hamwe na inyu oro ringi guku ni kwa Muthingi TV ni ngwiraga ati mahinda mothe ni nawe twacemania na ungi wa andu ati ni gukorwo ugitika riu ngai wa moyo ndakirathime wira wa moko maku kuria uguthie ungirotwika wa kumatha gukumi. Have a good day and a beautiful day na ngai wa moyo murathime na mwike wega. Shalom.